Nä kinyainda rĩngĩ rĩega nĩgetha ngũthomere imenyithia cia harĩa mahurũkĩte twĩ mweke gũtũma ndũmĩrĩri macakaya kũrĩa rothe matigĩtwo nĩ endwa ao. Tondũ Ngai witũ nĩwe wonaga na nĩwe ũĩ kuohana nguraro, aromũiguĩra tha, aromũhonia nguro iria mũngĩkorwo mũrĩ nacio, arotuĩka wa kũmũgiria maithori, tondũ ũcio nĩ ũhotaga kũgirania maithori. Aya marĩkĩte gũthiĩ nĩwe wonete rwega amoe na amwete nigetha makahurũke, na amwete nigetha matigane na mathĩna maingĩ ma mũhuro wa riũa. Amwete tondũ nĩoĩ nĩ mararĩ ũteithio mũnene harĩ na nĩakenagio, auga nĩakenagio nĩ gĩkuũ kĩa andũ arĩa ega. Marĩ na wega ũrĩa ũtũmĩte amoe, tũromũiguĩra tha, arotuĩka wa kũmũririkana mũno makĩria, na tũtirũ ndũngĩ tũngiuga nĩ tugire makahurũke thayũ. Na nĩ mũkumithio gĩkuũ kĩa Stephen Maina Kariuki. Gĩkuũ-inĩ gĩa Stephen Maina Kariuki wa Komarok Sector 1 gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kwao nĩ kũrĩa Kairishi Village, Mũranadi Location, Murang'a County. Nĩ mũkumithio gĩkuũ gĩa Stephen Maina Kariuki wa Komarok Sector 1 Nairobi, na kwao nĩ kũrĩa Kairishi Village, Mũranadi Location, Murang'a County. Stephen Maina Kariuki nĩ mũriũ wa Tigaire Daniel Kariuki Manga na Susan Wairimu Kariuki. Nĩ mũthuri wa Nancy Jabi Maina wa Nairobi City County. Nĩ ithe wa Sheila Wairimu, Wanjikũ Maina, Ken Kariuki, Ann Waithera na Caroline Muthoni. Aciaranĩirwo nĩ mũtigaire Naftali Manga, mũtigaire Stanley Kimani, Faith Njoki Kang'e, mũtigaire Alice Wanjiru Munyua na Eunice Wangari Gitahi. Nĩ ciciarawe wa Ali Kanjora. Nĩ mũrũ Muthoni wa George Mũrĩithi Tuti na mũtigaire Hana Waithera Mũrĩithi. Nĩ mwana wa Bernard Tuti, Lucy Muthoni, Samuel Kiboro, Anthony Mwathe, Eunice Wangui na James Mwaura. Nĩ mama, cousin na nephew wa aingĩ. Nĩ gukae wa Shalena, Angel, Zahra, Yan, Venazia, Lydia na angĩ aingĩ. Nyũmbana na tamana cemania gwake mũciĩ Komarok Estate Sector 1 Mwarika Court, nyũmba namba 627, o mũthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ na ũndũmwe na All Saints Cathedral thaa 11 kinya thaa 2 cia ũtukũ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Thika kana Thika Road mweri-inĩ nĩ rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Na nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mahoya gwake mũciĩ Kaishiri Village thaa 5, thutha ũcio ahurũkio o kũu. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Thika Road mweri ũcio rũrũ rwakĩa nĩguo mweri 15 thaa 2 cia rũcinĩ. Na nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mahoya gwake mũciĩ Kaishiri Village thaa 5 cia rũcinĩ, thutha ũcio ahurũkio oro kũu. Nĩ mwathani wa kũheanire Stephen Maina Kariuki. Ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithio gĩkuũ kĩa Hana Wangari Macharia. Gĩkuũ-inĩ kĩa Hana Wangari Macharia. Hana Wangari Macharia wa Arari Gĩkĩndũ ka Macharia Sub-location kĩa Macharia kũrĩa mwena wa Murang'a. Nĩ mwana mũtigaire Nelson Muchoki na Jane Wanjiru. Nĩ mũtumia wa Peter Macharia Mwangi, head teacher wa Makutano Comprehensive School Deya. Nĩ nyina wa Amerika wa Mbui Macharia wa Amika Sacco Kĩrĩa-inĩ, Widros Wanjiru Macharia wa Kavare Theological College na Vincent Mushiri Macharia wa Kang'ong'i Junior School. Aciaranĩirwo na Paul Kamau Muchoki, Margaret Mugeshi Muchoki, Rispa Wairimu Muchoki, Stanley Maina Muchoki na Philip Irũngũ Muchoki. Nĩ maramwe wa mũtigaire Johnson Maina, Julius Kanyata, Jane Wanjikũ, Mary Nyambura,
Lucy Wanjiru, Virginia Kabuya na Simon Wanjohi. Nĩ kũracemanio gwake thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya. Na gũmĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home ũkũrĩa Othaya rũciũ rwakĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Othaya rũciũ rwakĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Na igongona nĩ gwake Rari Gĩkĩndũ thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kũheanire Hannah Wangari wa Macharia. Ũcio nĩwe wa gũcokera tuge atĩa rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kĩa John Rũkwaro Thairũ. Gĩkundi kĩa John Rũkwaro Thairũ na ararĩ chairman Cosmopolitan DT Sacco. Gĩkundi kĩa John Rũkwaro Thairũ, chairman wa Cosmopolitan DT Sacco, ũrĩa nĩ mũriũ wa mũtigiri Benson Thairũ, Elizabeth Wangari na Rachel Wairimu. Nĩ mũrũ mũthoni wa atigaire Njoroge Maina na Margaret Mweru. Nĩ mũthuri wa Hannah Wanjiru. Nĩ ithe wa Kennedy Wangari na Njoroge. Nĩ iciara wa Wanjiku na Kezia. Nĩ guka wa Biliha, Ethan, Gregory John, Chuzen na Joseph. Maceranio na Pirisira Kabui, Jason Muthui, Wanjiku Gathoni, Michael Muthui, Peter Gatero, David Gatero, Wangeci, Mĩrĩ Nyaga, atigaire wa Ndimi, ndika nĩ Njambika mũno ndona harĩkĩtwo Gabi keciria nĩguo, Wambui, Wathai, George, Gabi, Muchemi, Nderitu na Wanjiru. Nĩ mũthoni wa mũtigaire Dr. Joseph na Wanjiru Agatundu. Kũracemanio Racetrack na Eros Hotel Naikuru thaa 9 cia hwaĩ-inĩ na Karuto Umas kũrĩa Naikuru rũciũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo Kunsteg Grounds thaa 4 cia rũcinĩ, acokia hurukio gwake Mũrũnyũ. Nĩ tũrakwendete mũno John Rũkwaro Thairũ na ararĩ chairman wa Cosmopolitan DT Sacco. Ĩndĩ mwathani arakwenda makĩria tuge atĩa huruka gwake thayũ. Nĩ mũkumithiko kĩa John Maina Maigwa. Gĩkundi kĩa John Maina Maigwa. John Maina Maigwa nĩ mwana wa atigaire Laban Maigwa na Phyllis Wambui. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Margaret Wangari Maina. Nĩ ithe wa Wambui, Jerry Waithera, atigaire Ndirango na Wanjiru. Macerano na Beatrice Wangari, atigaire Ng'ang'a, Mwangi Milka, Wanjiku, Waitherero na Wangui. Nĩ mama wa aingĩ. Nĩ guka wa Ben, Magi, Wanjiku, Maina, Jerry, Leon, Peter, Ian, Jerry na Princess. Nĩ mũthoniwe wa Ebenezer na Johnson. Andũ maracemania gwake mũciĩ Mathaithi Village kũhoya na kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Gĩthumo mochari rũciũ rwakĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mathaithi Village kũrĩa Kangarĩ, Kĩgumo, Murang'a County thaa 3 cia mĩaraho. Nĩ mwathani wa kweanire John Maina Maigwa. Ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko gĩa Stephen Ng'ang'a Kanini. Gĩkundi gĩa Stephen Ng'ang'a Kanini. Stephen Ng'ang'a Kanini nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Arĩ mwana wa Samuel Kanini Njũgũna na mũtigaire Margaret Wanja. Nĩ mũthuri wa Alice Njoki. Nĩ ithe wa Samuel Kanini, Danson Giregwa na Dorcas Wanja. Maceranirwo na Beth Muthoni, mũtigaire Rahabu Wairimu, Jona Njũgũna, mũtigaire Phyllis Mũringi, Eunice Jerry, Penina Wanjiku, Naomi Wanjiru, Florence Waithera. Nĩ mũrũ wa ithe na Grace Wairimu. Andũ manacemania gwake mũciĩ Kangarĩ thutha wa United Sacco tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Andũ manacemania gwake mũciĩ Kangarĩ thutha wa United Sacco nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Gĩthumo mochari rũciũ rwakĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kangarĩ thutha wa United Sacco nĩ kũrĩa Kĩgumo, Murang'a County thaa 3 cia mĩaraho. Nĩ mwathani wa kweanire Stephen Ng'ang'a Kanini. Na ũcio nĩwe wa gũcokera tuge atĩa rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kĩa Eliud Mũtũgũta Gĩthũi.
gikundi kia Eliud Mutuguta Githui. Eliud Mutuguta Githui ni muthuri wa Regina Nyangari, ni ithe wa Mwendwa Joyce Nyarwai, Bernard Githui, Esther Muthoni, Royce Wambui, Ann Mubi, Dr. John Wajau, Stephen Matheji na Peter Munywa. Aciaranirwo na Faris Matheji, Mutigairi Charles Idoga, Royce Wambui, Julieta Waja, Mutigairi wa Mbugu, Peter Muthiga, Felista Wairimu na Rose Wanjiru. Ni ciciare wa Esther Wairimu Githui, Isabel Wambui Wajau, Betty Jerry Matheji na Karen Munywa. Ni ithe Muthoni wa Simon Kinogu, Stephen Gikadi na Isaac Mwangi. Nyumbana na tamana cemania gwake mucii Rungai Village na Rumoro Sub-County Nyeri kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo na Rumoro Level 4 Hospital mochari thaa 3 cia rucini. Thutha ucio mathiko marumirire mugunda-ini gwake mucii itura-ini ria Rungai muthenya wa rucio ruru rwakia naguo mweri 15 mweri uyu turi. Ni turakwendete muno Eliud Mutuguta Githui, indi mwathani anakwenda makiria, huruka thayu. Ni mukumithiku kia Grace Goiri Thuo ni makuria makutano Ndeia Limuru. Gikundi kia Grace Goiri Thuo ni makuria makutano Ndeia Limuru. Grace Goiri Thuo ni mutumia Mutigairi Gideon Thuo Kariuki uria wikaine ta maitho ana. Aciari ake ni Atigairi Ng'ang'a Keiru na Murugi Ng'ang'a. Maciaranirwo na Njoroge Ng'ang'a, Atigairi Wambui, Jerry Njoki, Waturi na Ngeingĩ. Ni nyina wa Kariuki, Ng'ang'a, Wairimu, Mwangi, Murugi, Njoroge, Wanjikũ, Waturi, Waweru, Wamaitha, Wambui, Atigairi Mbogo na Njenga. Ni atiga tushushu na tushukuru twingi. Mwiri ukarutwo wa Plans Funeral Home Nyambari rucio ruru rwakia niguo gatano. Mahona mathiko marumirire gwake mucii Kaigoyo makutano Ndeia Limuru. Ni turakwendete muno Grace Goiri Thuo, indi mwendo wa mwathani onakira tuge atia, huruka gwake thayu. Ni mukumithiku kia Stanley Gichohi Mathenge na nari retired civil servant Ministry of Water kuria Olkarau. Ni mukumithio gikuo gia Stanley Gichohi Mathenge uria onari retired civil servant thini wa Ministry of Water kuria mwena wa Olkarau. Stanley Gichohi Mathenge aciarirwo itura-ini ria Karangia kuria Tetu Nyeri. Ni muthuri wa Mary wa Geci. Ni mwana wa Atigairi Rewel Mathenge na Milka Nyakiige. Ni muru wa nyina na Mutigairi wa Shira, Mutigairi Theuri Wanjikũ Kirugumi, Mutigairi wa Njiru Githinji, Mutigairi wa Ngui, Mutigairi Francis, Mutigairi Muthoni na Mutigairi Gathigia. Ni ithe wa George Mathenge, Alex Mwangi na Faith Wairimu. Ni guka wa Eliza, Mercy, Felix, Shanice, Stanley na Shane. Mwiri ukarutwo Nyahururu mochari rucio ruru rwakia thaa 2 cia rucini, na thutha mathiko ni gwake mucii Oljorok muthenya o rucio wa rucio ruru rwakia. Ni mwathani wa kweanire Stanley Gichohi Mathenge, na ucio niwe wa gucokera. Tutire nondu tukuga tiga tuge ritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumithiku kia Thomas Kahara Kang'ethe, andu maramui muno ta ithe wa Alan. Gikundi kia Thomas Kahara Kang'ethe kana ithe wa Alan. Thomas Kahara Kang'ethe kana ithe wa Alan ahurukirwo ni mwathani mweri 3 mweri uyu turi. Ni mwana wa Atigairi Eliud Kang'ethe na Beatrice Ibaire akuria Banana Hill Karuri. Ni muthuri wa Mutigairi Lois Njoki Kahara na Lucy Wanjikũ Kahara. Ni ithe wa Alan na Lydia Kang'ethe, Beatrice Ibaire wa Amerika, Lilian na Daniel Gathogo, Jedida na George Kimani wa Amerika, Joseph na Grace King'ori, Joseph Kinuthia wa Finland, David na Olivia Kamau, na odumu maciaranirwo na Mutigairi Silvanus Kamau, Mutigairi Sami Kamudi, Mutigairi Jedida Karori, Grace Waiyaki, Wilfred Gacaja, John Jire kuma Amerika,
David Ndung'u wa Amerika, Rosemary Wanjiku wa Amerika, Esther Nyakio Karuga wa Amerika na Douglas Gacuhi. Anata na andũ a mũciĩ manacemania gwake mũciĩ kũrĩa Tigoni, hakuhĩ na Tigoni Primary School o mũthenya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Tigoni Hospital Mortuary rũciũ rũrũ rwakia thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Luke's Church Tigoni thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha ahurũkio gwake mũciĩ Tigoni hakuhĩ na Tigoni Primary School. Nĩ tũrakwendete mũno Thomas Kahara Kang'ethe, kana ithe wa Aran. Ĩndĩ mwathani arakwenda mũno makĩria, tuge atĩa, huruka thayũ. Nĩ mũkũmethi gĩkuũ kĩa Charles Karanja Njiri na nĩ wa kũrĩa Kenya na location Kĩgumo sub-county Murang'a county. Charles Karanja Njiri nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Charles Karanja Njiri nĩ mwana wa tigaire ex senior chief Njiri wa Karanja na Rosemary wa Karura Njiri. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Lydia wa Konyũ. Nĩ mũrũ wa nyina na Monica wa Njirũ Mũgo wa Kinangofu, Ruth wa Mũkore na mũtigaire Nyambura wa Evan. Nĩ ithe wa Njiri, Maina, Wangui, Mburu, wa Mbere, Waithĩra na Mũriũki. Nĩ mũrũ wa ithe na David Ndĩi Njiri na atigaire Kĩrũthi Njiri, Peter Bio na angĩ aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kĩnyona o ũndũ ũmwe na mũkawa-inĩ wa Blue Springs ũrĩa ũrĩkoragwo harĩa Thika Road o mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral rũciũ rũrũ rwakia thaa 1 ya rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Hospital Mortuary rũciũ rũrũ rwakia thaa 1 ya rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩnyona harĩa hetagwo Karera Ngoru Village thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno Charles Karanja Njiri. Mwathani arona wega akũhurukie, tuge atĩa, orohuruka thayũ. Nĩ mũkũmethi gĩkuũ kĩa Dickson Kĩmũnyũ Kareko. Gĩkuũ nĩ kĩa Dickson Kĩmũnyũ Kareko. Dickson Kĩmũnyũ Kareko nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ mũriũ wa mũtigaire Kĩmũnyũ Gathimba na mũtigaire wa Njirũ Kĩmũnyũ. Maciarĩrwo na Watĩrĩ Ndirangũ, Kariũki Kĩmũnyũ na Lydia Wangui. Nĩ mũthuri wa Loisi Njambi Kareko. Nĩ ithe wa Wanjirũ Kĩmũnyũ, Wangui, Watĩrĩ, Mwĩhaki na Mũthoni. Nĩ mama na guka wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Outspan Hospital Mortuary rũciũ rũrũ rwakia thaa 1 ya rũcinĩ. Thutha mahona mathiko marũmĩrĩre kwao mũtwe wa The Village kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Division Nyeri County. Nĩ mwathani waheanire Dickson Kareko Kĩmũnyũ na nowe wamũcokera, rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Amen. Nĩ mũkũmethi gĩkuũ kĩa Bishop Dr. Elias Rũkenya na nĩ wa kanitha wa Trust in God Church. Nĩ mũkũmethi gĩkuũ kĩa Bishop Dr. Elias Rũkenya wa kanitha wa Trust in God Church. Bishop Dr. Elias Rũkenya nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ mwana wa tigaire Njagi wa Rũkenya na Angela Gĩcikũ Gakingo. Nĩ mũthuri wa Irene Marigo Elias. Nĩ mũthuri wa Irene Marigo Elias. Nĩ mũrũ wa nyina na Peterson Nyaga Gakingo. Pastor Benson Njau hamwe na andũ a Nguru Kavungura matongoretio nĩ Japhet Njerũ Nguru. Ararĩ ithe wa Nicholas Njirũ Rũkenya, Emily Wanja, Catherine Rũkenya, Nancy Wawera, Samuel Kariũki, Susan Gataka na Sarume Wambui. Ndĩrĩkĩtwo na Kĩembu. Ararĩ na tũmaũ tũingĩ. Ngwĩciria nĩ tũgukai. Mĩbango ya mathiko nĩ gwake Kĩaganarĩ. Mandĩkĩte mĩbango ya mathiko nĩ gwake mũciĩ Kĩaganarĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Tenry Mortuary rũciũ rũrũ rwakia. Kĩgongona kĩa mathiko gĩgakorwo mũciĩ gwake St Agnes Kĩaganarĩ, Cheni North Embu. Kĩandĩkĩtwo na Kĩembu. Na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga tiga tuge
nĩ tũrakwendete mũno Bishop Dr. Elias Rukenya hamwe na kanitha wa Trust in God Church. No mwathani arakwenda mũno makĩria, tuge atĩa, hurũka thayũ. Nĩ mũkumithĩku kĩa Reverend Joshua Gĩtiha Ng'ang'a na nwa kũrĩa Matũgũta Sublocation Gĩthũngũri. Nĩ mũkumithĩku kĩa Reverend Joshua Gĩtiha Ng'ang'a wa itũũra rĩa Matũgũta Sublocation kũrĩa Gĩthũngũri. Mũtungatĩri Joshua Gĩtiha Ng'ang'a nĩ mũriũ wa atigaire Nelson Gĩtiha na Zipora Wambui wa Kuria. Nĩ mũthuri wa Mũndũnĩire Sibera Wanjikũ Gĩtiha. Nĩ ithe wa Zipora Wambui, Lydia Mũmbi, Julius Njoroge, Mũndũnĩire Catherine Nyathira, Nelson Gĩtiha, Josephat Mwaũra, Mũndũnĩire Sarah Mũthiĩ na Judith Wanjirũ. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ manacemania gwake mũciĩ Matũgũta o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 naguo mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Matũgũta thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake kũrĩa Kamũhu, Matũgũta Sublocation, Gĩthũngũri, Kiambu County. Nĩ mwathani wa kweanire Reverend Joshua Gĩtiha Ng'ang'a. Ũcio nĩwe wa gũcokera, tuge atĩa, twĩtĩkĩre wendi wake na tuge ũhurũke thayũ. Nĩ mũkumithĩku kĩa Damaris Gathoni Ngũnjiri. Gĩkundi kĩa Damaris Gathoni Ngũnjiri. Damaris Gathoni Ngũnjiri nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ mwarĩ wa atigaire Samuel Wambũgũ na Rahel Njeri. Nĩ stepdaughter wa mũtigaire Ruth Wairimũ Wambũgũ. Nĩ mũtumia mũtigaire Elijah Ngahũ Ngũnjiri. Nĩ nyina wa Ruth Nduta na Cedric Kimaru, Stephen Ngũnjiri, Pauline Njeri na James Kimenjo Rusindo, Caroline Wanjirũ na David Kanja Christy, Samuel Wambũgũ na Angela Wanjikũ Ngũnjiri, na nĩ nyina mũreri wa Kĩboys. Nĩ cũcũ wa Aaron Mũciri, Aiden Ngũnjiri, Jonathan Ngahũ, Joshua Maingĩ, Karen Njeri na Samuel Njoe Ngahũ. Aciaranĩirwo na Lois na Shaban Goja Goja, Phyllis na Peter Werũ, Nancy na John Kahiũ, Nancy na John Kahiũ, Mary na mũtigaire Stevenson Ngari, Naomi na Joseph Mathenge, mũtigaire Elda Danieli na Lucy Thige, Doris na John Nding'ũri. Nĩ mwarĩ wa ithe na David Ndĩritũ, Charles Mwangi na atigaire Mũhunyo, Mwaniki, Elda Francis Ndegwa Gathoni, Wambui, Wanjirũ na Susan. Nĩ mwarĩ mũthoni wa atigaire Stephen Ngũnjiri na Ruth Nduta. Nĩ mwaramwe wa Caroline Mwaniki, mũtigaire Charles Mũcwe, Catherine Ngũgĩ, Mary Kĩũra, mũtigaire Winfred Mũcoki, Joseph Ngũnjiri, Elizabeth Thananga, Jonah Ngũnjiri na Zipora Ngũnjiri. Kũracemania o mũthenya PCA Nairobi West Church thaa 11:30 kũhoya na kwarĩria mathiko. Naguo mĩrĩ ũkarutwo Umas Funeral Home Mbagathĩ rũciũ rũrũ rwakĩa thinacara cia rũcinĩ. Maona mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Mbagurĩti kũrĩa Nanyuki thaa 4:30 cia rũcinĩ. Ũngĩkorwo na ũteithio wothe no ũtũme kũrĩ paybill number 8061995. Account wandĩke rĩtwa rĩaku. Ũngĩkorwo wĩna ũteithio o wothe no ũtũme thĩinĩ wa paybill number 8061995. Account number wandĩke rĩtwa rĩaku. Na harĩ ciugo wa maugĩte tũgane nawe cirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1 mũhari wa 21, ciugo iria ciugĩte atĩrĩ: nĩamu harĩ niĩ ngũtũũra muoyo nĩkuo Kristo na gũkua nĩ umithio. Nĩamu harĩ niĩ ngũtũũra muoyo nĩkuo Kristo na kuo gũkua nĩkuo umithio. Arohurũka ũhoro Damaris Gathoni wa Ngũnjiri. Nĩ mũkumithĩku kĩa James Ngwĩrĩ Ndung'u. Gĩkundi kĩa James Ngwĩrĩ Ndung'u. James Ngwĩrĩ Ndung'u nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ararĩ mũthuri wa Lucy wa Ngũi. Nĩ mwana wa atigaire Samuel Ndung'u na Winnie Wanjirũ. Nĩ ithe wa Brian Ndung'u, Sylvia Wanjirũ, Bob Mathenge na Andrew Njoroge. Maciaranĩirwo na Beatrice Gacaia, Rosemary Wachira, Anne Mwĩrũrĩ,
Francis Njoroge, Joyce Njoki, George Gacui na Peter Kiarie. Nĩ guka wa Leilan Wangui. Nĩ mũriũ ararĩ mũriũ Muthoni wa Tigaire, Stanley Mathenge na Hannah Wambui. Nĩ maramu wa Kinyua, Muthoni, Jabi, Wangũ, Njoki na Tigaire Munyeri na Wanjiru. Kũracemanio o mũthenya mũciĩ Rũirũ harĩa Toro Village dinacana na nuthu cia hwainĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital mochari rũciũ rũrũ rwa Kĩa thaa ĩmwe ya rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre PCA Bitahato Church. Kĩndũ gĩkuũ kĩa James Ngwĩrĩ Ndung'u ũrarĩ mũthuri wa Lucy Wangui, nĩ mwana wa Tigaire Samuel Ndung'u na Winnie Wanjiru. Nĩ ithe wa Brian Ndung'u, Sylvia Wanjiru, Bob Mathenge na Andrew Njoroge. Maciarĩrwo na Beatrice Gacaia, Rosemary Wachira, Anne Muiruri, Francis Njoroge, Joyce Njoki, George Gacui na Peter Kiarie. Nĩ guka wa Leilani Wangui. Nĩ mũriũ Muthoni wa Tigaire, Stanley Mathenge na Hannah Wambui. Nĩ maramu wa Kinyua, Muthoni, Jabi, Wangũ, Njoki na Tigaire Munyeri na Wanjiru. Kũracemanio o mũthenya kwao mũciĩ harĩa Toro Rũirũ dinacana na nuthu cia hwainĩ nĩ tondũ wa kũharĩria mathiko marĩa makahanĩka mũthenya wa rũciũ rũrũ rwa Kĩa na akarutwo harĩa KU Referral Hospital thaa ĩmwe ya rũcinĩ. Nĩguo mathiko marũmĩrĩre kũrĩa mũciĩ PCA, mathiko marũmĩrĩre PCA Bitahato Church, kana igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kũrĩa PCA Bitahato Church. Nĩ mwathani wa kweanire James Ngwĩrĩ Ndung'u, na ũcio nĩwe wa gũcokera. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngiuga, rĩtwa rĩake rĩroheo ũgooci. Na tũgĩthiĩ na mbere na imenyithia cia ikuũ, nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa Hannah Muoya wa kũrĩa Marumanet Nyahururu. Gĩkuũ nĩ kĩa Hannah Muoya wa kũrĩa Marumanet Nyahururu. Hannah Muoya nĩ mũtumia wa Mũtigaire Nathan Muoya Thomas. Nĩ nyina wa Bishop Samuel Kamuri, Nebat Muoya, Reverend Priscilla KJ, Pastor Elizabeth Atigaire Solomon Masaduku, Stephen na Esther, Pastor Helen Kariuki, John Muoya, Mũtigaire Joseph, Dorcas Muoya, Isaac Muoya na Robert Muoya. Aciaranĩirwo na Tigaire Gathara, Njoki, Helena na Edith. Nĩ nyaciarawe wa Esther, Lois Njoki, KJ, Mũtigaire Kariuki, Catherine, Jude, Alice na Lois Mwangi. Kũracemanio o Saints Cathedral na megũcemanagio ũmũthĩ o ũndũ ũmwe na mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Jumatatũ nĩ wakorwo na mũcemanio kuma thaa 11 rũciũ. Kwĩna mũcemanio o ũndũ ũmwe na mũthenya wa Jumatatũ ĩno yũkĩte. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Lee Funeral Home wa gatatũ gwakorwo kũrĩ mweri 20 mweri ũyũ tũrĩ. Mwana mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Marumanet kũrĩa Nyahururu. Nĩ tũrakwendete mũno Hannah Muoya, ĩndĩ mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Peter Kamau Mwangi na ũrĩa wahurũkĩire arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa UK mũciĩ-inĩ wa Reading. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Peter Kamau Mwangi ahurũkĩire bũrũri-inĩ wa Ngeretha mũciĩ-inĩ wa Reading. Peter Kamau Mwangi nĩ mũriũ wa Tigaire Samuel Mwangi Kabugi na Phyllis Wanjikũ Mwangi. Nĩ mũthuri wa Lucy Muthoni Kamau, Jane Njeri Kamau na Mũtigaire Regina wa Njeri Kamau. Nĩ ithe wa Jane Njeri Kamau, Kevin Mwangi, Edwin Wagaca, Alex Kimemia wa Ngeretha, Carol Wanjiru, Cynthia Wanjikũ, Joy Waithira,
Samuel Mwangi na Abe Mwangi Kamau wa Ngeretha, Macerero na William Kimemia, Nancy Waithera wa Thika, Isaac Mwiruri wa KTDA, Daniel Kiarie wa Mombasa, Catherine Wangui, Lydia Wanjiru na Tigiri David Ng'ang'a, Cyrus Kungu na John Kanyagia. Niguka watuguka tuingi ando nyumba na natamana shemania gwake mucii Thika Frame Tree Estate Acacia 8E kurigania na Kivirũ-ini na kwao mucii Kimandi Ngereci omuthenya ni ndwa kuona kwariria mathiko mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Kavati muthenya wa Jumamothi no yukite gakorwo tariki 16 thaa 2 cia rucini. Maona mathiko marumirire kwao mucii Kimandi Ngereci kuria Gatanga sub county. Ni mwathani wa kweanire Peter Kamau Mwangi ona hurukire bũrũri-inĩ wa Ngeretha mucii wa Leading indi mwathani arona wega akugire tuge atia ritwa riake riroheo ugoci. Ni mukubithi kugia Samuel Mwenja Njenga no itura ria Kaga kuria Kaga sub-location Nyarururu village. Gikunikia Samuel Mwenja Njenga wa itura ria Kaga location Kaga sub-location Nyarururu village. Samuel Mwenja Njenga ni mũriũ wa mũtigairĩ Njenga Gathi na Alice Wambui Njenga. Ni mũthuri wa Mũndũ-Nĩirĩ Grace Wavuya Mwenja. Aciaranĩirwo na atigairĩ Gerard Ngigĩ Njenga, Francis Ngũgĩ Njenga, Hannah Njoki Mũgĩ na Karanja Njenga. Nĩ ithe wa John Njenga na Rehema Njenga, David Wairĩri na Margaret Wairĩri, Gerard Ngigĩ na Elizabeth Ngigĩ, Alice Wambui, Charles Kĩirũ, George Karanja, Beatrice Karanja, Francis Ngũgĩ na Peris Ngũgĩ, Joyfrey Kĩnuthia, Jerry Kĩnuthia, Naftali Karanja, Irene Wanja, Frederick Njũru, Peter Shege, Teresia Shege na John Kamau. Nĩ guka wa Grace, Maureen, Nicole, Ian, Jeff, Dennis, Martin, Samuel, Lawrence, John, Martin, Samuel, Benson, Duta, Ng'ang'a, Samuel, Grace, Lewis, Waweru, Mwenja, Kimani, Jemima, Wairĩri, Wambui, Samuel, Lynette, Edwin, Sean, Dennis, Jaden, Michelle, Braddon na Chantel. Nĩ mũrũ mũthoni wa Wairĩri Kinagi na Eunice Wanja Wairĩri. Nĩ maramwe wa Kanyi Mwiruri, Ngina Dotono, mũtigairĩ Karanja Wairĩri, mũtigairĩ wa Njirũ Kuria, Stanley Kĩnuthia, Njũru Wairĩri, Kamau Wairĩri na Wanjikũ Ngũgĩ. Andũ manacemania gwake mũciĩ Kaga Nyarururu village thaa 10 cia hwainĩ, na gũkũ Nairobi magacemania harĩa Roosters Inn Hotel mwena wa Thika Road thinacara cia hwainĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo mũkoe mocarĩ Gĩthũngũri wa kerĩ mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo PCA Horsewell Mbũgua Kaga village thutha hurũkio gwake Nyarururu village nĩ kũrĩa mwena wa Kaga sub-location no Kaga location. Ni mwathani wa kweanire Samuel Mwenja Njenga na ũcio nĩwe wa gũcokera hurũka wake thayũ. Nĩ mũkũmeithio ikuũ kĩa Peter Mũturi Kang'ethe kana Papa nĩ wa Afritech General Suppliers. Gĩkundi kĩa Peter Mũturi Kang'ethe aroĩkaine ta Papa nĩ wa Afritech General Supplies. Peter Mũturi Kang'ethe kana Papa wa Afritech General Supplies ahurũkire mwathani mweri 1 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ mũriũ wa atigairĩ Hezron Kang'ethe na Joyce Njoki. Nĩ mũthuri wa mbere wa Ngeci. Nĩ ithe wa Ken Kang'ethe, Joyce Njoki na Michael Duati na Faith Wambui. Aciarwo nĩ mũtigairĩ Sami Mbũgua, mũtigairĩ Daniel Barathi, Julius Ngũgĩ, Lucy Njeri, George Njoroge na Jane Nyambura. Nĩ mũthoni wa atigairĩ Daniel Kabugi na Rahab Wambui. Nĩ gukaĩ wa Amani.
Azizi na Kibe. Kũracemanio gwake mũciĩ Ruiru Matangi Junction thaa 11:30 nginya thaa 1 ya ũtukũ, na kwa mũciĩ Gatanga Murang'a County ũndũ ũmwe na Jimriza Hotel gũkũ mũciĩ wa Buruburu. Na gũbĩri ũkarutwo KU Referral Hospital rũciũ rũrũ rwakia thaa 1:30 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre Kĩawahiga Village, Gatanga Sub County, Murang'a County. Nĩ tũrakwendete mũno Peter Muturi Kang'ethe kana papa. Ĩndĩ mwathani arakwenda makĩria tuge atĩa hurũka thayũ. Nĩ mũkumithĩku kĩa Wachira wa Ciuri ũrĩa hau kabere warĩ wa Freight Commandos JKIA na hurũkire mwathani mweri 9 mweri ũtũrĩ arĩ thibitarĩ-inĩ wa KU Referral Hospital. Gĩkundi kĩa Wachira wa Ciuri arĩ wa Freight Commandos JKIA na hurukirio mweri 9 mweri ũtũrĩ arĩ KU Referral Hospital. Wachira wa Ciuri nĩ mũriũ wa Tigaire wa Ciuri Gakoma na Martha Wanjiku. Nĩ mũthuri wa Florence Wairimu kana Kanjagi. Nĩ mũthuri wa Tigaire Simon Njagi wa Rifũ na Gladys Njeri. Nĩ maramu wa Mũtigaire Mwangi na Kanyi. Nĩ ithe wa Martha Wanjiku wa PCA Kayole Sacco na Dennis wa Ciuri wa Thika Technical College. Nĩ mũrũ wa nyina na Gacambi Kinyua wa Irimu na Mũtigaire wa Njogu. Ũndũ mararĩ cousin mama na guka wa Aingĩ. Kwao nĩ kũrĩa Goru Village, Thiha, Mũkũrwe-inĩ, Nyeri County. Kũracemanio PCA Shalom Church thinacara na nuthu cia hwainĩ hakuhĩ na Kayole Migango Stage. Gwĩciria nĩ mĩhango, gwĩciria nĩ mĩhango no makandĩka Migango. Okay. Na gũkũ Nairobi kũracemanio PCA Shalom Church hakuhĩ na Kayole Mihango Stage, gwĩciria nĩ yo. Na Nairobi CBD thaa 11 harĩa Sparks Restaurant thaa 1 ya hwainĩ, na Kayole kanisani Goru Village, Comarox Face number 3A, house number 397. Mathiko nĩ mũthenya wa kerĩ mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ kwa mũciĩ Goru Village, Mũkũrwe-inĩ, Nyeri County. Na rũciũ rũrũ rwakia nĩ magakorwo na igongona rĩa kũngania mbeca kũrĩa PCA Shalom Church kwambĩrĩria thaa 10 rũciũ. Kwĩna ũhoro wa kũngania mbeca cia gũbanga mathiko ma Wachira wa Ciuri na rĩgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Shalom Church kwambĩrĩria thaa 10 cia hwainĩ. Na nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa kũrĩha bili ya thibitarĩ ũndũ mũna kũharĩria mathiko, ũtũme ũteithio waku no ũtũme ũteithio waku kũrĩ 0723 44 71 55 wĩrĩ kuma Tabitha wa Ng'ondu. 0723 angĩkorwo na ũteithio wothe ũngĩtũma nĩ tondũ wa kũharĩria mathiko ma Wachira wa Ciuri na ũndũ mũna kũrĩha bili ya thibitarĩ, namba nĩ 0723 44 71 55 rĩtwa rĩ kuma Tabitha wa Ng'ondu. Nĩ mwathani wakweanire Wachira wa Ciuri, ũcio nĩwe wa gũcokera tuge atĩa rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkumithĩku kĩa James Gĩcohi Theuri ũrarĩ mũruti wĩra wa Tower Sacco. Gĩkundi kĩa James Gĩcohi Theuri ararĩ mũruti wĩra wa Tower Sacco. James Gĩcohi Theuri nĩ mũriũ wa Mũtigaire Samuel Theuri Gakuo na Mary Mũmbi. Nĩ mũthuri wa Regina Wothaya. Nĩ ithe wa Mary Finn Mũmbi, Samuel Theuri na Neema Grace wa Geci. Aciaranĩirwo na Isabel Wanjiru, Gracie Duta, John Gakuo, David Gitau na Anne Wangui. Nĩ mũrũmũthoni wa Mũtigaire George Wanjiru na Lucy wa Geci. Nĩ maramwe wa Mwangi, Wachira, Wanjiku, Mũtigaire Njogo, Nyambura, Mũtigaire wa Ngui, Mugo, Wanjiru, Mũtigaire Elias Ngugi, Regina Gakuo na Shelmith Gitau. Nyũmba na tamana cemania o mũthenya thaa 10 cia hwainĩ gwake mũciĩ Agostino kũrĩa Nyahururu nĩ tondũ wa kwana kwarĩria mathiko. Naguo mĩri ũkarutwo Pope Benedict Hospital Mortuary Nyahururu mũthenya wa Jumamothi ĩno yũkĩte gakorwo tarĩki 16 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Maona mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Rũcũgwa kũrĩa mwena wa Nyahururu tuge atĩa moko-inĩ ma mwathani hurũka ũhoro James Gĩcohi Theuri. No
ngoro-inĩ citũ ũgũtũra kuo tene ona tene, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bedere Gacĩri wa Kamau, ũrĩa aroĩkaine ta Turudi Mashabani. Gĩkuũ nĩ kĩa Bedere Gacĩri wa Kamau, andũ maramũĩ mũno ta Turudi Mashabani. Bedere Gacĩri wa Kamau nĩ mwana wa Tigaire Kamau wa Wambũkĩ kana wa Wambũri, nĩ mwana wa Tigaire Kamau wa Wambũri na Wanjirũ wa Kamau. Nĩ mũthuri wa Jacinta Wambũi na Doneire Beatrice Wambũi na Peris Njeri. Nĩ ithe wa Njeri, Njoki, John Kamau, Lucy Waithera, Muthoni wa Wairimũ, Nixon Kamau, Muthee, Wanjikũ, Wanjirũ, Karo, Veronica Waithera na Tigaire Michael Kamau, Mũrĩithi, Mwangi, Kogi na Wanjohi. Nĩ mamoe wa Mũnjirũ, Wambũi, Mwaũra, Gathua na Mũngai. Nĩ mũthoniwe wa James Kĩhara, Bishop Dominic Njenga wa Full Gospel Churches of Kenya Mwea, John Mũriũki, Dishon Masera na Tigaire Reverend Kũng'ũ na Bernard Mũcina. Nĩ atiga tũcũcũ, tũcũkũrũ na tũcũkũrũkũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kajiji Village kwambĩrĩria thaa 10 nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩbugi Funeral Home kũrĩa Kutus mũthenya wa Jumaine ya tarĩki 19 na thutha mahoya na mathiko nĩ mũciĩ wake kũrĩa Kajiji Village, Mũrindũko, Mwea, Kirinyaga County. Nĩ tũrakwendete mũno Bedere Gacĩri wa Kamau kana Turudi Mashabani. Ĩndĩ Mwathani anakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Gabriel Gathiongo Magũ. Gĩkuũ nĩ kĩa Gabriel Gathiongo Magũ. Gabriel Gathiongo Magũ ahurũkirio nĩ Mwathani mweri 8 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ mũriũ wa Mũtigaire Sospita Magũ Gathiongo na Jedida Wanjikũ Magũ. Nĩ mũthuri wa Alice Wambũi Gathiongo. Nĩ ithe wa Mũtigaire Ronald Maina, Emily Muthoni, Jacinta Nduta, Susan Wanjikũ, Moses Itonyi, Joshua Kamwere na Nancy Wairimũ. Nĩ mũthoniwe wa Tigaire Moses Itonyi na Margaret Nduta Itonyi. Nĩ ici ciarawe wa Mũtigaire Lilian Wambũi, James Wawerũ, Jack Luson, Roda Ciokau na Robert Ikapian. Atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Othaya Level 6 Hospital. Mwĩrĩ ũkarutwo Othaya Level 6 Hospital mochari wakana mweri 21 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Kĩagutho Sport Ground thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kanjaramba Village kũrĩa Kĩagutho Shinga kũrĩa Nyeri County. Nĩ tũrakwendete mũno Gabriel Gathiongo Magũ. Mwathani arakĩrĩrĩria gũkwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Wanja Ngũgĩ. Gĩkuũ nĩ kĩa Mary Wanja Ngũgĩ. Mary Wanja Ngũgĩ nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ mwarĩ wa Tigaire Jackson Ngũgĩ Gĩthaiga na Ruth Njeri Ngũgĩ. Nĩ nyina wa Jackson Ngũgĩ, Ruth Njeri, Kĩongo Wanja na Mũtigaire Anthony Gĩthaiga. Aciarĩirwo itũũra rĩa Kanjuku Village kũrĩa Gatũndũ North. Nĩ mwarĩ wa nyina na Gatimũ Ngũgĩ, Stephen Mũirũrĩ, Esther Wanjirũ Gĩtaũ wa Amerika, Gĩthaiga Ngũgĩ, Lucy Wambũi, Helen Njirũ kuma mwena wa Mombasa na Tigaire Samuel Kĩongo na John Ng'ang'a. Nĩ cũcũ wa Gĩthaiga Ngũgĩ, Njenga Ngũgĩ, Wanja Ngũgĩ, Wanjeri wakana Wanja Njeri, Wambũi Njeri, Mwangi Njeri, Taria Kĩongo na gacũkũrũ kamwe Karen Karera. Adata na ndonyũmba wanacemania gwake mũciĩ Kĩhara Village kũrigania na Kĩhara Primary School Makũyũ na Thika TODC Estate kwa mũrũwe Jackson Ngũgĩ o mũthenya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Na gũmĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoe Funeral Home Thika mũthenya wa kerĩ gwakorwo kũrĩ tarĩki 19 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩhara Village kũrigania na Kĩhara Primary School Makũyũ.
Gakungu sub-county, Murang'a county. Thaa thita cia mĩaraho nĩ mwathani wa kweanire mĩrĩ wanja wa Ngugi ucio nĩwe wa gũcokera tũtiũndũ tũkuga tiga gwĩtĩkĩra wendi wake na tuge ũhurũke thayũ. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Grace Njeri Kamau. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Grace Njeri Kamau ũrĩa wahurũkire nĩ mwathani mweri 9 mweri ũyũ tũrĩ. Grace Njeri Kamau ahurũkire nĩ mwathani mweri 9 mweri ũyũ tũrĩ, na mũtumia mũtungatĩri Joyfrey Kamau Ng'ang'a wa kũrĩa Miyako Eldoret. Nĩ mũirwe wa Penina Wanjirũ na Charity wa Njogu. Nĩ nyina wa Wainaina wa Eagle Academy, Mwangi wa MK Constructions, Magere Waithĩra wa Precam, Jehia Jimmy Jam, Wanjikũ Kinuthia, Jane Waikaba, Mũtegeire Mike, Mũtegeire Marik, Winnie Kamau wa Kenya High, Mũtegeire Gĩthua na Mũnyui, Fred na Margaret America. Nyũmbana na tamana cemania Safari Park Gardens Gate number B, Mirema Road, thinacara cia hwainĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano tarĩki 20 nĩguo mũthenya wa gatatũ mweri 20 mweri ũtũrĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral thaa 3 cia rũcinĩ, thaa 3:30 cia rũcinĩ, thutha ahurũkio kũrĩa mbĩrĩra-inĩ cia Lang'ata. Mahoya ma mathiko magakorwo All Saints Cathedral thaa 3:30 cia rũcinĩ, thutha ũcio ahurũkio kaburi-inĩ cia Lang'ata. Nĩ tũrakwendete mũno Grace Njeri Kamau, ĩndĩ mwathani arona wega kũhurũkie, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga tiga gwĩtĩkĩra na tuge ũhurũke thayũ. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa mĩrĩ Nyokabi Maithori. Gĩkuũ kĩa mĩrĩ Nyokabi Maithori nĩ wa kũrĩa Tũmũtũmũ Mathĩra West sub-county, Nyeri county. Mĩrĩ Nyokabi Maithori nĩ mũtumia Mũtegeire Johnson Maithori. Nĩ ithe wa Joyce Gathingia, Caroline Ngema, Edward Marũga na Lucy Mũmbi. Aciaranĩirwo na Charles Mathenge, Mũtegeire Grace Nyagũthiĩ, na nĩ ihatha rĩake Mũtegeire Christopher Karũmba, Caroline Njoki na Mũtegeire Kennedy Kareithi. Nĩ nyina mũthoni wa Josephat Mũkabi na Winnie Mũrigo. Nĩ maramwe wa Samueli wa Maĩ na Joseph Kĩhara na Damaris Nyawĩra. Nĩ cũcũ wa Mũkabi Wanjikũ, Mũrĩithi Njoroge Nyokabi, Wanjĩra Giana, Miriam Wanjirũ, Bira na Gathoni. Nĩ tata na kazini wa aingĩ. Nyũmba na tamana cemania St Andrews Church gũkũ mũciĩ wa Nairobi kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na nginyagia mũthenya wa rũciũ rwakĩa, na gwake mũciĩ Tũmũtũmũ o mũthenya hwaĩ-inĩ na nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary Karatina. Wa kerĩ gakiumia twerekeire mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ thaa 1:30 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Tũmũtũmũ Church thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Tũmũtũmũ hakuhĩ na kanitha. Nĩ moko-inĩ ma mwathani tũkuga mĩrĩ Nyokabi Maithori ũhurũke ho thayũ. No ngoro-inĩ citũ nĩ tũgũtũra tũkũririkanĩte tene o nginya tene. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Livingstone Mwangi wa Ngũnjiri, na ararĩ Head of Finance na School Manager wa cukuru wa The Nairobi Academy. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Livingstone Mwangi Ngũnjiri, ararĩ Head of Finance na School Manager wa The Nairobi Academy. Livingstone Mwangi Ngũnjiri mũthuri wa Mercy Mũmbi Mwangi nĩ ithe wa Patrick Ngũnjiri, Pauline Wambui na Esther Nyathogora. Nĩ mũriũ wa Atigaire Hezron Ngũnjiri kana Mũteru na Phyllis Wambui a ithe Kahuno Village, Agũthi Location, Nyeri County. Nĩ mũrũ wa nyina na Atigaire Onesimus Mũrage, Stephen Wachira, Agnes Nduta, Jane Muthoni, Zachary Thairũ, Rose Wairimu na George Nderitu. Nĩ maramwe wa Ephraim Kaigugu, Alice Thũgũrĩ, Gachara, Peris Wanja Kaigugu. Nĩ icia ciarawe wa Alicia Wambui Ngũnjiri. Nĩ mũrũ mũthoni wa Esther Nyathogora Kaigugu. Nĩ guka wa Vanessa Wanjirũ, Keith Mwangi, Natalia Mũmbi, Natasha Mũmbi,
Calvin Gojiri na Amir Mwangi. Andũ maracemania PCA Umoja Church na gwake B11 kũrĩa Umoja Inaco Estate kũng'ethanĩra na Peacock Stage thinacara cia hwaini. Andũ maracemania PCA Umoja Church na gwake B11 Umoja Inaco Estate kũng'ethanĩra na Peacock Stage thinacara cia hwaini, na nĩgũgakorwo na memorial service negakorwo kũrĩa PCA Church Umoja mũthenya wa Sunday no yũkĩte kiumia mweri 17 thaa 10 cia hwaini. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati mũthenya wa kerĩ mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ. Mahoya na mathiko manũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Karĩndĩ location Gĩkondi ward Mũkũrũ-inĩ Nyeri County. Nĩ mwathani wa kũheanire Livingstone Mwangi Ngũnjiri, ũcio nĩ wa gũcokera. Tirũri tũkuga tiga gwĩtĩkĩra wendi wake na ithuĩ tũkuge tuge ihurũke thayũ. Nĩ cianda wega thaa 3, reke twambe tũigue cianda thaa 3 nĩgetha njoke gũthomera imenyithia ici ingĩ itigarĩte. Kethi na mbere na gũthomera imenyithia cia iku hwaĩ-inĩ mwega, na tũgĩthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao Ngai witũ aramũiguĩra tha na mũgirie maithori. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa Joseph Njihia Njoroge na wa Kamuthi Kahawa Farmers. Gĩkundi kĩa Joseph Njihia Njoroge wa Kamuthi kũrĩa Kahawa Farmers. Joseph Njihia Njoroge nĩ atũtigĩte na nĩ mũthuri wa Catherine Muthoni, ararĩ ithe wa Martin Njoroge na Komasi wa kũrĩa South Africa, Consolata Ng'endo wa Amerika, Isabel Nyawĩra na Stephen Gĩcũhĩ wa Nairobi, Joan Jabi na Patrick Karoga wa Amerika, John King'ori wa Nanyuki, Susan Wangeshi na Stephen Mwaura wa Amerika na Gabriel Kimani. Nĩ guka na mama wa aingĩ. Nĩ mwana wa atigaire Njoroge Tubo na Elizabeth Ng'endo kana wa Gacau. Maciaro no mũtigaire Julia Jabi, mũtigaire Dan Gacau, mũtigaire Dr. GMC Ng'ong'a, mũtigaire Susan Kafui, mũtigaire Jane Wanjiru, mũtigaire Margaret Njoki, mũtigaire John Muhuhu, Magdalene Jabi, Stephen Ng'ong'a, mũtigaire Julius Ibugwa, Edward Njihia, Peter Kimani, mũtigaire Lucy Nyokabi na Nancy Jerry. Mahoya ma kwarĩria mathiko nĩ marathiĩ na mbere gwake mũciĩ Maziwa Kahawa Farmers o mũthenya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Nĩguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Mortuary mũthenya wa kerĩ nĩguo mweri 19 mweri tũrĩ thaa 1:30 cia rũcinĩ. Mitha ya mathiko ĩgakorwo Our Lady Consolata Kahawa Farmers Maziwa thaa 3 cia rũcinĩ, na thutha mwĩrĩ ũhurũkio mbĩrĩra-inĩ cia Rang'ata. Arohurũka ũhoro Joseph Njihia Njoroge. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa Eudias Wanjikũ Karanja ũrĩa wahurũkire nĩ mwathani mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ. Gĩkundi kĩa Eudias Wanjikũ Karanja na ahurũkire nĩ mwathani mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ. Eudias Wanjikũ Karanja nĩ mwarĩ wa atigaire Kahindo wa Ng'aro na Wambui Mirigo. Nĩ mũtumia mũtigaire Nelson Karanja Nyuthe. Nĩ nyina wa Jackson Nyuthe Karanja na Violet Nyuthe, Esther Baire Karanja na Onesmus Kihara, Mary Wambui na mũtigaire George Githiasu, Benjamin Kahindo Karanja na Frida Kahindo, Joyce Wangari Karanja na Stephen Ndirango, Millicent Murugi Karanja na Robinson Kuria, mũtigaire Julius Jomo Karanja na Judy Jomo, Peter Maina Karanja wa Prestige Management Valuers Limited na Ann W Karanja. Ni shosho
wa Reverend Jackson Nyuthe wa kanitha wa AIPC Nebo Parish na Geige nwa tushukuru na tushukuru tuingi kuracemanio gwake mucii Gathuki-ini Sublocation Kahiga Village na udumwe na Norwich Union House kana Norwich Union House opposite corner house Kimathi Street thaa 11 cia hwaini na udumwe na Nang'ata Masai Estate thinacara cia hwaini mandikite cia rucini no ni ngwicira ni thinacara cia hwaini na Gatundu North Kajuko Village muthenya wa kiumia kwambia thaa 9 ni wakora mucemani muthenya wa kiumia kuria Gatundu North Kajuko. Mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Kabati Jumatano muthenya wa gatatu mweri 20 mweri uyu turi thaa 1 ya rucini. Igongona rigakorwo ACK St Michael Gathuki-ini Church thaa 4 cia rucini thutha hurukio gwake mucii Kahiga Village. Ciumo ciri thiini wa Timotheo wa keri 2 mweri wa keri 4 mweri wa 7 ni nduite mbara iria njega ya witikio na kiitaitano ngakinya muthia naguo witikio wakwa no nduritie huruka uhoro Julius Wanjiku wa Karanja. Ni mukumithiko kia Peter Gacegithu gikundi kia Peter Gacegithu uria wahurukire mwathani mweri 10 mweri uturi na kwao ni kuria Ikumbi Village Kigumo Murang'a County. Peter Gacegithu ni murio wa mutigaire Honorable Francis Mwagithu na Mirika Waithirathu ni muthuri wa Redia wa Mbui Gacegi na ithe wa Abigail Waithira Winfred Muthoni na Jacinta Njeri. Aciarano na John Bugwa mutigaire Jacinta Njeri Muturi Anne Njoroge Rafael Gicohi Patrick Karanja wa Mbui wa Kahu na mutigaire Jane Wairi Muthu ni muthoni wa tigaire Nelson Muturi na Helena Muthoni Muturi akigetwo-ini Gaturi kuria Gaturi location. Ni maramwe wa Makimi Ishmael Irungu Wanjiru mutigaire Kamura Timothy na Wanjiku na Mary Engineer Kanyugi mutigaire Njoroge advocate wa Kahu Anne na Agnes. Kuracemanio All Saints Cathedral thaa 11 cia hwaini na memorial service igakorwo muthenya wa kiumia ni mweri 17 na igakorwo kuria ACK St Matthew's Church Hade Karen thaa 9 cia hwaini na mweri ukarutwo Montezuma Kabati wa keri mweri 19 mweri uturi thaa 2 cia rucini. Mahoya magakorwo Mwarano Secondary School grounds kuria Kangari thaa 4 cia rucini na mathiko marumirire kuria Mwarano Farm. Ciugo ciria tuguthomete thiini wa Filipi thiini wa ciugo ciria thiini wa Filipi 1 muhari wa 21 niamu hari nie gutura muo ni ku Kristo na gukua ni umithio. Niamu hari nie gutura muo ni ku Kristo na gukua ni umithio. Huruka thayo Peter Gacegithu. Ni mukumithio gikuo kia Grace Wariara Mururi. Gikundi kia Grace Wariara Mururi. Grace Wariara Mururi ni mwana wa tigaire Stanley Bugwa na Mine Wanjiru. Ni mutumia mutigaire George Mururi Kamau. Ni nyina wa Royce Wanjiru Githiaya, Mine Wanjiru Boya, Josephat Kamau na Winnie Wanjiku. Ni nyaciaro wa Patricia Wangari. Kuracemanio gwake mucii Kinoa 87 kia heho thaa 8 kuhoya na kwaria mathiko. Mweri ukarutwo PCA Kikuyu Mochari muthenya wa keri mweri 19 mweri uturi thaa 3 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa ACK St Paul Kiuru thaa 5 cia rucini. Mathiko marumirira gwake mucii. Ni turakwendete muno Grace Wariara Mwiruri. Wendo wa mwathani urakira tuge atia huruka gwake thayo. Ni mukumithiko kia Francis Njuguna Gathiba kana Hamisi. Gikundi kia Francis Njuguna Gathiba andu maramwi muno taga Hamisi. Francis Njuguna Gathiba kana Hamisi ni mwana wa tigaire Barnabas Gathiba Chege na Catherine Wambui Gathiba. Ni muthuri wa Jane wa Maitha kana wa Ruka. Ni ithe wa Lucas Njoroge, Henry wa Johi, Thomas Chege, mutigaire Joseph Ndungu na Jude Wambui. Maciaraniro na Captain Peter Chege Gathiba na tigaire Johi Wambete Mobi Gathasi Nyabura Wakaba na Bernard Munyige.
mahoya ma kuhariria mathiko ni gwake mucii Mucatha kibesheni o muthenya. Mwiri ukarutwo Nazareth Hospital Mortuary Jumaine tariki 19 mweri turi thaa 3 cia rucini. Mithe gakorwo Mary Immaculate Catholic Church thaa 5 na thutha ahurukio mugunda-ini wake Kiambia. Ni tunakwendete muno Francis Njuguna Gathiba kana Hamisi ende mwathani arakwenda muno makiria huruka thayo. Ni mukumithiku kia Rebecca Nyakarura Kariuki. Gikuone kia Rebecca Nyakarura Kariuki. Rebecca Nyakarura Kariuki uri mwari wa Tigaire Zakaria Kariuki Maranga na Elizabeth Gathoni. Macerani na Patterson Maranga, Sophia Wagui, Mutigaire Ruth Wagui, Mutigaire Phyllis Waroiro, Mary Waithera, John Munene, Catherine Wajogu, James Adiang'ui na Moses Kironyo. Nĩ nyina wa Jane Gathoni, Sophia Charo, Faith Wajiko na Masera Wagui. Nĩ nyaciara wa John Bosco, Moses Orina na Mutigaire Stanley Charo. Nĩ cucu wa Mutigaire Kaki, Maranga, Billy, Teddy, Joe, Nicole, Elsie, Steve, Maxwell, Joseph, Kevin, Joyce, George, Rachel na Rebecca. Nĩ maitũ wa Chelsea na Rain. Nĩ mũihwa tata na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio gwake Lanet kũrĩa Naikuru na akarutwo PNN Nakuru Jumamothi tariki 16 mweri uyu turi thaa 2 cia rucini. Acokia hurukio mugunda-ini kũrĩa Gĩkobe Ngũriba kana Ngũrika Nyandarua. Ni turakwendete muno Rebecca Nyakarura Kariuki. Wendo wa mwathani urakira huruka thayo. Ni mukumithiku kia Captain Brian Kimani Miaro. Gikundi kia Captain Brian Kimani Miaro. Captain Brian Kimani Miaro ahurukire ni mwathani thutha mutino wa ndege kuria Mwihoko Kiambu County mweri 7 mweri uyu turi. Captain Brian Kimani Miaro arari pilot wa Amref Flying Doctors Wilson Airport na ni murio wa Ares Wairimu na Mutigaire Jackson Miaro. Aciaranirwo na Michael Maina Miaro, Anthony Shege Miaro na Emily Ann Wajiko Miaro. Ni muthuri wa Agnes Muthoni Muturi. Ni ithe wa Maya Wairimu Kimani. Nyumbani anatamana cemania Nairobi Renana Road, Mushai Court, house number 7, kuma thaa 10 cia hwaini nginya thaa 1 cia utuku. Mahoya na mathiko ni muri menyithio thutha-ini. Ni mwathani wa kwenire Captain Brian Kimani Miaro uria wahurukire kumana na mutino wa ndege uria wahandikire kuria mwena wa Mwihoko. Ngai aromuhe kihuruko gitathiraga na guotheri wa hingo ciothe uturio mwaragira huruka thayo Captain Brian Kimani Miaro. Ni mukumithiku kia Mary Wambui Githua. Gikuoni kia Mary Wambui Githua. Mary Wambui Githua arari muhuri biashara Luanda kuria Vihiga County. Kone kuria Kagumo Village Witima Karima Uthaya. Ni mwari wa Simon Githua wa Lupa Mall Eldoret na Naruse wa Gari. Ni mwari wa Simon Githua wa Lupa Mall Eldoret na Naruse wa Gari. Maceranio na Virginia wa Gaki, Lea Washo, Alice Wairimu wa Amerika, David Mwangi na Lea Gichure, Paul Kirago na Nwakuria Luanda na Royce Waja, James Irogo wa Amerika, Millicent Wabui, Elizabeth Nyabura na Michael Maina. Ni nyina wa Jede Vivian Wajiru na Jaden Githua. Ni tatawe wa Briston, Brian, Gloria, Michelle, Jeremy, Simon, Kari, Blessed, Stacy, Tasha, Bianca, Amar, Arnasam na Sadia. Kuracemanio Pires Restaurant kuria Luanda kwambiria thaa 8:30 cia hwaini na kwa mucii Kagumo Village kwambiria thaa 9 cia hwaini tondu wa kuhana kwariria mathiko. Mwiri ukarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Uthaya muthenya wa keri niguo mweri 19 mweri uyu turi thaa 2 cia rucini. Mitha ya mathiko igakorwo kanitha-ini wa Kagumo Catholic Church thaa 5 cia rucini na thutha ahurukio kwa mucii o kuu Kagumo. Ni tunakwendete muno Mary Wambui Githua.
mwathani arakwenda muno makiria arokuhe kihuruko gitathiraga na utheri wa mindi na mindi turi kwaragira hindi ciothe. Ni mukumithi ikuo kia Cyrus Njuguna Kagira. Gikuo ni gia Cyrus Njuguna Kagira. Cyrus Njuguna Kagira ni murio watigaire Solomon Kagira na Betha Wanjiru. Ni muthuri watigaire Lois Wanjiku na Martha Wanjiru. Cyrus Njuguna Kagira ni ithe wa Wambui Kagira, Wanjiru na Brian. Maciaranirwo na David Njoroge, Mary Waitherero, Tabitha Wambui, mutigaire Ben Mwangi, Kefas Ndegwa, Isaya Mucina, Miri Kanjeri, Francis Kiari na Ruth Nyambura. Ni aithi omwe na Simon Mugo, William Mugo, Paul Mwangi, John Peter Mwangi, Eliud Mwangi, Aida Njeri, Julia Wanjiru, Julia Wanjiru, Jane Wanjiku, Jenny Njeri, Rachel Njeri na Gigi. Ni guka wa Matana, Benita na Nicole Kagira. Andũ nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kanunga Village o mũthenya nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno. Wa gatatũ gakorwo kũrĩ tarĩki 20 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahono mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kanunga Village, Kigoro location, Gatanga sub county. Ni mwathani wa kweanire Cyrus Njuguna Kagira. Ucio niwe wa gucokera tuge ati rĩtwa rĩake rĩheo ũgooci. Ni mukumithi gikuo kia Cecilia Thuita Gikonyo. Gikuo ni gia Cecilia Thuita Gikonyo. Cecilia Thuita Gikonyo ni mwari watigaire Bernard Muiruri kana wa Nyakinyi. Cecilia Thuita Gikonyo ni mwari watigaire Bernard Muiruri kana wa Nyakinyi na Lucia Muiruri. Ni mutumia mutigaire Dominic Gikonyo Ng'ang'a. Ni muiriwe wa mutigaire Lucia Ndohi Gikonyo. Ni nyina wa Frank Gikonyo wa Blue Hill Investment, Lucy Kahuta, Frederick Muiruri, Peter Mwaura Gikonyo wa Vision Housing Cooperative, Paul Kamau, Mary Njeri, Susan Wairimu, Anne Wangui na atigaire Teresia Nduta, Joseph Muthodu, Regina Wambui na Elizabeth Nyakinyi. Maciaranĩirwo na Maria Nyakinyi Kamami, Magdalene Wanjiku Gathiaka, Peter Mwaura Muiruri, Raphael Njuguna, mutigaire Monica Wairimu Musembi na Jacinta Wambui wa Rũĩ. Ni nyina mũnyinyi wa Teresia Nduta, Paul Githibu, Sarume Njeri, Josephat Waweru, Magdalene Nyambura, Joseph Chege, Michael Gitonga na mutigaire Francis Ng'ang'a. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ na nĩaretetwo maitũ rĩa kerĩ. Andũ nyũmba na arata maracemania Ruiru Kimbo hakuhĩ na GSU Reke Squad, Vision Housing Hall na kwa mũciĩ makwa Gacingiri Village o mũthenya nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati wa kerĩ mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Maona mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gacingiri Village makwa kũrĩa Gatundu North. Ni turakwendete muno Cecilia Thuita Gikonyo. Wendo wa mwathani urakira tuge atia huruka gwake thayo. Ni mukumithi gikuo kia Esther Mubi Njuguna. Gikuo ni kia Esther Mubi Njuguna wa kuria Kĩndĩga Gĩthũngũri. Esther Mubi Njuguna no akuria Kĩndĩga Gĩthũngũri ni mwari wa atigaire Muthiuri Kinyua na Grace Wangeci. Esther Mubi Njuguna ni mutumia wa James Njuguna Njoroge. Ni nyina wa Elizabeth Wairimu Korobia, John Njoroge, Grace Wangeci na Nancy Waithira. Aciaranirwo na atigaire Waithaka Muthiuru, Joyce Wanjiru Mucina na John Kinyua kana Baba G. Ni nyaciare wa Emmanuel Korobia, Susan Warima Njoroge na Eda Njeri Njoroge. Ni cũcũ cũkũrũ na nĩaretetwo maitũ rĩa kerĩ. Kũracemanio gwake o mũthenya thaa 10 cia hwainĩ kũbanga mathiko. Akarutwo Mũkũe Funeral Home wa kerĩ mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo kũrĩa Kĩndĩga Primary School thaa 5 cia rũcinĩ. Acoke ahurũkio gwake mũciĩ hakuhĩ na cukuru ũcio wa Kĩndĩga Primary School. Ni mwathani wa kũheanire Esther Mubi Njuguna na ũcio nĩwe ũgũcokerete
ritwa riake riroheo ugoci. Na muthia ni gikuo kia Stephen Maina Kariuki. Muthia ni mukumenyithio gikuo gia Stephen Maina Kariuki wa kuria Komarok Sector 1 Nairobi, na ni kuma itura ria Kairisi Village, Muraradia Location, Murang'a County. Stephen Maina Kariuki ni murio wa Tegeire Danieli Kariuki Manga na Susan Wairimu Kariuki. Ni muthuri wa Nancy Jabi Maina wa Nairobi City County. Ni ithe wa Sheila Wairimu, Wanjiku Maina, Ken Kariuki, Anne Waithera na Caroline Muthoni. Aciarani no Mutegeire Naftali Manga, Mutegeire Stanley Kimani, Faith Njoki Kange, Mutegeire Alice Wanjiru Munywa na Eunice Wangari Gitahi. Nici ciarawe wa Ali Kanjora. Ni Mburu Muthoni wa George Mureithi Tuti na Mutegeire Hana Waithera Mureithi. Ni mwaramwe wa Bernard Tuti, Lucy Muthoni, Samuel Kivoro, Anthony Mwathe, Eunice Wagui na James Mwaura. Ni mama cousin odumwe na nephew wa Aigi. Ni gukawe wa Shalena, Angel, Zahra, Ian, Venazia, Lydia na Gigi. Nyumbana na tamana shimania gwake mucie Komarok Estate Sector 1 Mwalika Court, nyumba namba 627, o muthenya thinacara cia hwaini na All Saints Cathedral kuma thaa 11 nginya thaa 2 cia utuku. Na gwimwiri ukarutwo Montezuma Monalisa Funeral Home Thika Road ruciuru rwakia thaa 2 cia rucini. Ni gugakorwo na igongona ria mahoya gwake mucie kuria Kairishi Village, Muraradia Location, Murang'a County thaa 5 cia rucini, na thutha ucio ahurukio oroku. Ni turakwendete muno Stephen Maina Kariuki, mwathani arakwenda makiria, tuge atia huruka thayo. Ucio niguo muthia wa imenyithia cia ikuo waino wa umuthi kuria riothe matigitwo ni endu ao. Ngai uria wonaga hitho-ini na uria ugiranagia maithori arotwika wa kumugiria maithori, arotwika wa kuona kiriro kianyu, arotwika wa kuona ithenya riria riatigwo ni acio, na twike wa kurihuria, atwike wa kumumiriria, na twike wa kumuonia ti theru macio mothe mahanikite ohi nena mubango mwega iguru rianyu. Aya mahuruka marohuruka thayo, na otoguo tothoma thiini wa ciugo ciri thiini wa Afilipi 1:21 ni amwe hari nie gutura muoyo ni kuo Kristo, na gukua ni umithio. Ni wa ukoro uyo ni umithio hari aya matutigite. Uguo tungitira tukiri na tumacakaire muno matingicoka, tondu ni marikitie kuona umithio munene mahuruka. Ithu kira tukwika no kuhoya Ngai witu atuhe umiriru wa kumenya ati iyo noyo njira iria ithuothe no tukagera, na tumenye ati gukua ti kura, indi ni gutura muoyo tene ona tene. Ngai toro mutumiriria arotuiguira tha, aroturirikana muno makiria, na arorugama hamwe na family iria ciatigwite na aciari ao. Ngai witu niwe muri maroraga na niwe turiukaga na akamekaga maundu maria mothe mega mari bataraga. Tuine ruboro rwainditwo ni mundu twaguka ni ndigithuka uhoro wa kunyihio, no hakorwo ta gukorwo hatha ici ni tunyihitio muno, no Ngai witu ariona mubango mwega iguru ria muturire witu. Yeah.
manda guthaithire ukinyinamiriria gutu ona runge witu ni gukuinamiriria gutu nigetha aririkane tu maundu maria ukoretwo ukigerera moritu maria mothe uragerera ihinda-ini riri ni tondu ni watha nyingi gutire kirimo utangiambata tondu wina Ngai gutire undu ategukuhotithia ihinda-ini riri ugukorwo nario iritu muno makiria muturire-ini uyu ugukorwo giikara ugukorwo mutumia wa ndigwa ugukorwo muthuri utari mutumia kana utari na mwana ni ati Ngai witu ni agukuhotithia kwambata irima icio the gutire kirimo na kimwe utekwambata wina Ngai. Thaa ici ni hindi thaa ithatu iri na nuthu. Ndarikire maine mathina maingi ona maithori kiaga wa gwika ngikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata. Ndarikire maine mathina maingi ona maithori kiaga wa gwika ngikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata. Gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutanye guka agituike wakwa gutire kirima itangiambata. Gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutanye guka agituike wakwa gutire kirima itangiambata. Ndarikire maine mathina maingi ona maithori ngiaga wa gwika ngikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata. Gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ngimeta agioka agituika wakwa gutire kirima itangiambata. Jesu niwe ngo yakwa muturire-ini wakwa irino ngenjuthireirie tigo we mwathi wakwa. Jesu niwe ngo yakwa muturire-ini wakwa irino ngenjuthireirie tigo we mwathi wakwa. Riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya Baba undirikanage shetani aconokage. Riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya Baba undirikanage shetani aconokage. Irima cianeneha na mikuru ingi irio gwatingitigira tondu wi hamwe nani. Irima cianeneha na mikuru ingi irio gwatingitigira tondu ndi hamwe nawe. Riria ndi mathina-ini